Gĩkũyũ-inĩ tene kũngĩagĩire ng'aragu kana kĩng'ũki, athuri nĩ mathiaga rungu rwa mũtĩ wa mũgumo kũruta igongona rĩa horohio nĩguo gũthaitha mwene Nyaga bũrũri wa Gĩkũyũ ũiguĩrwo tha. Ũmũthĩ athuri kuma Kandara magĩthĩnja ndũrũme na gũthukĩra mwene Nyaga kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kuona mũirĩtu wa rika rĩa mũmbunge mũtumia kaunti ya Murang'a Betty Maina akĩnyũrũria mũtumia wa rika rĩa minista wa maĩ Alice Wahome, gũkũ makiuga mbara horoe. Icio nĩ ikĩrire nĩ nyingĩ mũno na arĩa mararuma no ngĩbara nĩ rika rĩrĩ inini, koguo no tũhoe to ithuĩ tũrĩ aike athuri tũnyitane tũrĩ othe twĩte atongoria acio maikare thĩ tũcire nĩgetha at least gũcoke thayũ. Gwenda kũhoya atongoria aitũ metĩkĩre mbara ici ciĩkũithire, tondũ rĩrĩa marehe mbara andũ arĩa maraumia nĩ ithuĩ gũkũ macinani gũkũ thĩ, ũguo ingĩmahoya tu matige maũndũ macio menamo. Nĩ ngoima tũkũruta ĩtongorio nĩ maithe mau maitũ nĩgetha maũndũ marĩa maratũkora na maracemania na anene aitũ mahuana tarĩ makũrakarania magoka tarĩ mairumi, tũrute ngũima ĩyo nĩgetha matikanyite rũrĩrĩ rwitũ. Matongoretio nĩ mũgongoni Kuria wa Kĩenyũ, athuri aya mathĩnjĩte mbũri ĩno kĩũndũire makarongoria na kũhoya mwene Nyaga etĩkĩre ithaithana rĩao. Ĩgathĩnjwo ũrĩa yagĩrĩire, ĩgathĩnjwo ĩgaitwo thakame, ĩkarathwo gũtũrwo nĩgetha ti kũng'ĩo ta ũrĩa ĩng'ĩagwo mbucĩri. Gakũna wa Karau nĩ atarĩirie hathara nene ĩrĩa kaunti ya Murang'a ĩrĩga gũthiĩ kumana na mbara cia maĩ iria ciatũmire bengi ya World Bank kweheria ũteithio wa maĩ mabatiĩ gũtambio mwena wa Maragwa hamwe na waki wa thoko. Mabũrũri ma nanja marĩa marehaga donation na marĩa marehaga ũteithio, rĩrĩa monire mbara nĩ yaneneha na makiona PS na marũa biũ na governor na makiona ona nĩ aingĩria nginya ene Equity Bank no mbeca ma withdrawire. Kang'ethe nĩ ũmwe wa athuri aya ũrĩa ũkĩrĩire Betty Maina na Kinyi akiuga ta athuri matikũmwĩrorera agĩũkĩrĩra mũtumia wa rika rĩa Alice. Kĩrĩkanĩro Hebrew yugĩte acio anini marathimagwo nĩ arĩa akũrũ, koguo ndahoya acio anini marokire siasa-inĩ metere marathimwo nĩ Alice. Na kuona mbĩtĩka ya mĩario ĩkoretwo ĩgĩikaikanio nginya mwena wa Nairobi, athuri aya makahinyĩrĩria atĩ nyũmba ya Mũmbi nĩo marĩ na mabiacara mwena wa Nairobi na no mũhaka marute ngoma kũmbĩ igũrũ na marũĩrĩre kĩhoto kĩao, gũkũ makĩnyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua mbaru nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtetera rũrĩrĩ. Marĩkia kũhorohia mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ ta itanya rĩa kũnina maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.